Haro gatagate wa furi wa Israel na tauni ya munene theni wa Palestine kwa Gaza no irathie na mbere. Haro no yanjiririe tariki ithathatũ mweri ũyũ tũrĩ tha wa igoti itogeru furi wa Israel gũtanywa gũtua cira wa kũhamũrithia famĩlĩ ithathatũ cia Palestine kuma itũra rĩa Sheikh Jarrah rĩrĩa rĩrĩ mwena wa irathĩro tauni-inĩ wa Jerusalem furi-inĩ wa Israel. Kwerekana atĩ igoti itogeru rĩa Israel rĩarĩrĩtwe cira atĩ itũra rĩrĩ rĩrĩ mwena wa Israel ona gũtuĩka matanya ma itũra rĩrĩ matiamũkĩrirwo wega nĩ furi wa Palestine. Thutha ũcio gũkĩgĩa mũrũrũngano na haro tauni-inĩ wa Jerusalem gatagatĩ ka Apalestina na Aisiraeli ĩrĩa yaumĩrire mũthĩ wa Kadr, mũthenya ũrĩa ũtĩĩtwo nĩ Aithĩramu ũrĩa noguo mũthenya ũrĩa Isiraeli makũngũyagĩra thikũ ya Jerusalem Day. Thutha ũcio gũkĩgĩa na mĩtuthũko ya haro gatagatĩ ka mbirarũ cia bũrũri wa Israel na ikundi igĩrĩ cia ũregani iria irĩ tauni-inĩ nene ya Gaza na nĩcio Hamas na Palestinian Islamic Jihadist. Kuma hĩndĩ ĩrĩa haro ĩno yambĩrĩirie, makĩria ma andũ 100 kuma mĩena yerĩ nĩ makuĩte na makĩria ma andũ 1,000 kũgurara ũru. Handũ-inĩ ha Wega TV, njĩtagwo Moi Anthony.